Macambĩki a Muga FM nĩmareyumĩririe na njĩra nene igongona-inĩ rĩrĩ magĩkenerera gũcemania na amemerekia a ceceni ĩno. Nĩmagathĩrĩirie tabarĩra cia ceceni ĩyo makiuga nĩimateithagia na kũmathomithia maũndũ ma mũtũrĩre, wonjoria, mĩikaranĩrie, ũteti na ũtongoria o hamwe na kũmacanjamũra na tabarĩra na nyĩmbo cia kũmakenia. Ngatho cia mwanya sana kiri Muga FM kutuliungira ntere cia arena sana sana Kajugo Center. Mashabiki ba Muga FM gucumiria kwa wingi kuya kuona show ii na kuwirirwa reggae tukua kindu ya kiegi bango ringi na ringi kena mashabiki wamba kuwirirwa. Amemerekia a ceceni ĩno nĩmaracokeria macambĩki ao ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra na kwĩyumĩria na njĩra nene igongona-inĩ rĩrĩ. Batu ta Muga FM tukwenda ngatho cha mwanya sana nontu bakari begembe nontu ba gutwitikana wingi sana mashabiki betu ndatuko nalio tubareterete Muga Muga Reggae mashinani. Ceceni ya Muga FM yambĩrĩirio mĩaka 14 mĩthiru ĩkĩhĩmbĩrio makĩria matũũra-inĩ ma Meru, Tharaka Nithi na Isiolo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ.